Director ucio wa tene wa kabuni ya CMC Motors Joel Kamau Kibe ni akinyirwo igotini na athitangwo na mahitia matatu: gutwarithia ngari ari muriu, gutwarithia ngari uru na gucungiriria mutino. Afitha umwe wa ugitiri ni uragirwo mutino-ini ucio uria wekekire hakuhi na wabici cia urumwe wa mabũrũri mwena wa Gigiri. Kibe arekereirio na bail ya shiringi 100,000 na bond ya shiringi 300,000 na kigina kia muigana ota ucio. Naguo cira wa uria wari minista wa ukui Michael Kamau ndunathie na mbere tondu ni murwaru. Mucirithania Lawrence Mugambi ni oigite ati ikinya riu rioetwo thutha wa igoti kwamukira riboti nginyaniru ya ndagitari kuonania ati Kamau ni murwaru na ndangihota gwikinyia igoti-ini. Kuri wa gatano, wakiri wa minista ucio wa tene ni erire igoti ati arakoretwo acoka kuma nja wa bururi kurigitwo. Kamau uria watigithirio wira mweri wa gatatu mwaka muhituku ena thitango 5 cia gutumira wabici uru na ungumania. Kamiti ya kuhurana na ungumania yugaga Kamau na maofitha angi ni magarurire mwakire wa barabara imwe kaunti-ini ya Bungoma. Ni areganite na thitango icio na cira wake ugathikiririo tariki 4 mweri wa gatatu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gladys Kego.